thirikari ni yahingirie undu ucio na mundu ucio kuringana na uria kuhana ni muhituke nginya ni mahinda ona ukristiano ndugititikiria gukorwo tugitugeria uhoro wa irua ria airetu no kwa maundu tungenda kumenya gwathiaga atia na ngatwe na mugeni thini wa studio na timugeni anoka na niokite maita maingi etagwo wa muyo wa mwe kuma kuria gikondi wakiawa no wakia maitu wakia mtu ajau ndikukirekeria hau iyo kurekerio ro hau weekend ni roka ri ni ngathie Nyeri ni ngathie Rware na ni ngukorwo ndamenya ndege icio wega biu ndi cimenye wega biu ati riu njagire kugeithia wakia maitu no korwo ni muthuri ngiamwira wakiawa korwo ni muthuri ngogeithagia ngiamwira wakiawa muthuri no mutimia ni wakia maitu na we ungeithia wakiawa ndakinyira ha wakia maitu njao ngireni ndakorwo ngeithi no ndu umwe ni maita meri no ngeithie wakia maitu gucokerie wakiawa ungeithie ringi wakia maitu gucokerie wakiawa ndenda gugutugeria ri ndio ri no kwamba ri ungeithie wakia maitu gucokerie wakiawa ujo ungeithie ringi wakia maitu gutugeria na mutu ajau wakia mutu ajau thenge muno kuma ria kirigaine niki mwatukiria Nyeri Nyeri kuri ona riua na rukunguru ingi muno gutirega mbura ni kura gocia nturorete hinda ritu ria kuhanda riu ri kwina ndereti ria turariria muthenya wa umuthi wa mbere twire mwiroreri witu ati ndereti no ri ni kwenda turenda kumenyera kwa hanaga ati niguo turenda gukorwo tugiria uhoro ucio ni wahitukirwo ni mahinda ona tutingi wenda tutingi wicokero na hanini no history itu rugano ru rwate ni ria gwathiaga ri andu ni mendaga kuruigua niguo na nigetha riri ona maruigua ri we ni makeuria atiriri umuthi ri undu ucio no mawende makaigua ni undu uri na magigi na ruriri-ini rwitu rwa Gikuyu na ria twareheirwo Kristiano maundu macio ni twaregire thini wa Kristiano witu riu muthe ndiakenda tukirore horo wa irua ria airetu twanacera twana na mwana ucio tukamugimaria kana agakura riu agakinyirira handu hari kugimario na njira icio cia mwanya kihini gethia gukirua ona mwiritu no arua kuringana na Ugikuyu riu thikũ ici he no iruaga kuringana na Ugikuyu no airetu matiruaga mahuthagirwo njira ingi cia kugimario no tene gwathiaga atia gutarwo mataragwo riu meragwo matarwo marue meciria magimare meciria tene hindi ya njiraga haha Njorogeri nitwarerire mwana na agikinya tukiona muiritu ucio riu ni akinyirio miaka 12 na ararutwo maundu ma Ugikuyu ma mutimia ni nyina kurima kuruga utheru wa muciona wake gutaha mai na kurima riu muiritu ni akinya miaka 14 ituge miaka 14 ona kuri maruaga mara 12 ne riu magikinya hau ri mehariria ri ni mainaga nyimbo mainaga utuku kiumia kigima cietagwo kirario kana urigu nyimbo icio mainaga nigetha maugire kwa heri aria magutiga aria nina nini kuri uri aria magutiga na maina thutha wa kiumia kigima ri na nyambe njoke na haria mutimia na muthuri ni mambaga gwiciria muno horo wa muiritu ucio nigetha athia karue magacoka na thutha makeuria kana hihi kwa muiritu ri kwa mutimia kuri ume kuri maundu magatuma mwana uyu hihi age kuhona na ihenya kana aure muno we ni meciragia ka kuri undu ngirehera mwana thina na mutimia agacoka kwa wake kihoya ngakirira na kwa muthuri no kwaroragwo kuri ari mutimia uyu mwana uyu agiciaritwo nyimbo icio cia kiinu kiumia kigima ri muthenya wa irua ri na ni hakoragwo sori hariririo mutiri o muiritu ni akoragwo na mutiri wake na mutiri ari wira munene muno tondu wakiri wa kumutara thutha wa irua riu kiroko tene muno maerere mari mahehu magathagia mwiri eta na hau uguo thinacara kana thinacara etakinyite ciana icio ni ciatwaragwo rui cika igathambio na mai macio mahehu nigetha mwiri ugande na muthenya ucio aruaga iretu ri no aruaga ihe cia thambagira mwena wa rui na rugongo na wa iretu mwena wa kianda iretu acio magithambio ni atiri ao ni macokaga magatwarwo haria maruagira hetagwo itiri o muiritu na mutiri wake ni akoragwo hariri haria muiritu cia guikara thi hari mathangu metagwo mathako ao na riu mari okuo mahoro muno ni maruta ni matumagirwo ni undu wa guthinja koguo haria muiritu ikaraga thi ni hakoragwo haritwo mathakwa o haria muiritu aguikara ukiringana na namba ya iritu
to maikaraga raini magagikario thi na mutiri agakorwo na thutha mutiri ucio ni wa kunyitirira muiritu ucio tondu ti kaundu kari kahuthu uhoro wa gutinio nyama ti uhoro ti ndwari mwega na ni ndu wina magio wina magigi ungikorwo kara ni witinagio no kaigua ruo muno muno ri wicirie handu hau hari ruo riu nikio kwari na mutiri riu muruithia nake riu agagiuka riu akimaruithitie amaruithia nake mutiri ni acokaga agagithondeka ithangu riu ria muthakwa karia ka muico haria hahuthu na gagekirwo hau ha muiritu agitinio nyama iyo agacoka mutiri riu akimwana iguru iritu acio magagicoka kwari maundu meri iritu aya maruaga othe ri angikwa cieri othe nimaritie undu umwe ri na mageciria airitu acio mainuke mucii umwe marugagirwo kuo ri niguo mekagwo koguo makainukio ni atiri mucii ucio magagikora riu magietereirwo kuu kwari na ngemi nyingi ni gikeno na iruga rigagikora riri inene arihiuhagirio ku kana riu aguthi mucii kana okorwo riu maguthie mucii umwe ri mahiuhagirio ku kuni kugotoka kiganda gia tene ona riu aire hei tikira one ciathie kiganda no hari airitu ri angikorwo aciari matia cirite mathie mucii umwe ri o muiritu ni ainukagio kwao na agakihiuhirio ni nyina mutiri nake ni okaga o kiroko guthambia muiritu ucio kironda kiu acoke akihake maguta ma mburi kana mabariki na kunje ithangu ringi arikireho ithangu riu ona niriatikitio nikiri dawa tondu thutha kiumia kigima ri muiritu ni hota na ni hayago kamuti kakamujirima uguo tondu ndangihota ni guthii uria arathiaga agagithiaga enyitiriire nako thutha kiumia kigima ni ahotaga kuma nja o iri ya kwao akinina ciumia ithatu ciumia inya ri riu ni ahonete na akahota riu guthii ona gucerera iritu aria angi riu ni rio ria irua ria tene riu kuma hau ri mutiri uyu o muthenya agiuka ri ari na wira munene muno wa gutara muiritu uyu tondu riu ni athie ngiredi ingi ri ni atuika mugima na no ahike ni amuonagia maundu maria mari mbere yake mangiacamanirie nake matari mega kana angekire tondu kuma hau ri airitu na wale makiruire nao ri anake ri na iritu ri ni mathiaga ndaci riu ni magimara na iritu agimana ni mahona ni mathiaga ndaci na magithie ndaci magicamania na maina na no marina na iritu acio na anake acio ri no mariendana oku koguo muiritu ni eragwo emenyerere muno ndakae gugetikira kwiheana hari mwanake matuike ati mararanie na muhe mwiri wake tondu muiritu ucio angiagire ihu ria riko rietagwo ria riko tondu agwitura hau ha nyina riko riu ria nyina nikio rietagwo ria riko maundu mari meri mwanake ri uyu ri no arege ihu riu nauge ti riake na muno muiritu angikorwo ni muiritu wonekaga na anake ingi koguo ri mwanake noge ihuti riake na akimwira githe ndikuonaga na ng'ania githe ndikuonaga na ng'ania ingikimenya ihu riri ni riakwa atia akori kondu koguo ni undu wa giconoko kiari kinene muno ona we waconorithia kinya aciari aku na tondu riu nduri mundu urakwenda kinya iritu ria murathiaga nao matiri urata nawe okorwo ni anake mari kuruthagiriria uguo koguo kwari maundu meri mwanake angiamenyire ihu riri ni riake ri no ndarehariirie kuhikania ka ndarenda muiritu tiketuge ko ndarehariirie niambaga niakuriha ihu ariha ihu ahota gucoka ecirie agacoka agire muiritu no ri mwana agikoragwo agituitwo kwa nyina kwa iciari kurigana na ndona ri anga kindu kia kari bata ni maundu maria airitu ameragwo heria mari tiri-ini na ndireciria mataro mau no tumoe tweherie uhoro wa rwenji ithitirie uhoro wa mataro ma muiritu eragwo ni ta mari kumaeragwo nigetha tuweka no tuwe maundu mamwe mari mega ma hindi ya irua ria airitu tweherie uhoro wa rwenji tuwe mataro macio airitu mataragwo atia nigetha matuike atumia egana atumia megukorwo makinyikiria micii yao riu ri nona muiritu ucio riu ona agia ihu ria riko ni aheirwo kinya maritwa kuri wetagwo mukomathi ndagwo ritwa riu kuri wetagwo cierude no anake ariku ona iritu arika riake
riu tuge atiriri ona muthi uyu ri muiretu ucio watuika ati ari koragwo na anake eri na atatu ri na gacoka akeheana ri ona muthi ndakoragwo na riri mbere ya iri anake tondu mutumia uria tuite ati ni mutumia waku ri oka gwaku ndungienda mugacamanagia na mwanake akurumage na muiretu ucio ati ona muiretu uyu ari murata wakwa koguo kiria tungioya thiku ici ri ni uhoro ucio wothingu muire airetu aria mari riu tumere ati muiretu ni akwenda gwikara no thingu munene muno ni eterere kinya na ni kuragithomwo hindi yo gutiathomagwo na nikio na muiretu ariu hindi yo ri ndaikaraga ataikite riu ni kurathomwo na nduri hindi ungithoma wega githomo ugikorwo meciria maku ni mareciria undu ungi wa mundu tondu wendo riria waingira mundu ri ta mundu ni uriciragia uhoro wa mundu ucio na tucoke twiciria atiriri miaka iria ubataire guthii gukorwo na wendo wendo uramenya atiriri tu aguguconora ona okorwo ni ukugia na urata uria thukuru ri tiga kwenda gukorwo wina mundu ucio muno tiga kwenda kwiohania nake muno tondu tungikiuga iretu aitu matikaragia na anake ni mariaragia ona ritwa murata ri ituge ati maundu macio ati kuma nja kwaganu aca no ugie na mwana ke murata guo we muiretu ona mutaranage na mugateithania muno no hawa gukinya ati ni kuri ni muguthie muno tuike ni urithia gwake ni uriraraga gwake hau neho turenda airitu aria mari thiku ici matige gwika mitugo iyo tondu riu ri mathite magethukia kinya na ndawa tondu ni araigua atiriri mwanake no ukone arakenda magikorwo mari hamwe ina mararanagie ukona muiretu cikinyie kunywa ndawa cia gutuma ndakagienda kana kagie ihu na riu ni gwithukia urethukia koguo riu ria ni ndingitara iretu giai urata na anake muri iretu aire anake giai urata na iretu aragiai mugie na urata wa mataro wa kwaramiria urata wa hikire wambe wike maundu maria urenda gwika oko ni mwanake thoma andikwo nigetha ona ukimenye muhiki wa hiki ari ciana ni iguka uriciheaga ki oko ni muiretu nawe ri thoma mwanake wa hakuhikia ri muthi munyitane muteithanie tondu naguo turo ni muritu ciana cioka ri ni mukuhota gucirera wega na njira ria yagiriire na mucitware githomo thukuru iria ciagiriire mukinye handu mugure broti unywe ri na mwake mucii wanyu uguo niguo ni ndingitara airetu na anake mabataire gukorwo magika Thank you muno umuthi turathi na mbere kurora kana thini wa ndereti itu ya umuthi toro horo wa irua ria airetu igua ria riakoragwo rigitabanio na no igua uria riari igongona ri magigi no kwi maundu mega muno mari ma igongona ria kuruithia airetu na niki gwathiaga riwa kona mataro ma bata muno airetu ni mataragwo horo wa kwaga gukorwo magikomania na anake matahikite mugiko ni akoragwo okirire kana ekirire muno uhoro cio wa muiretu gukorwo akihika egathirange na nikio mataro maria mari na bata muno hindi ya irua ria airetu tukwenda tukorwo tukimatugiria no uhoro wa rwenji uhoro wa muiretu gukorwo akina na kahiu ucio nginya thirikari ni igirite tutingiotugiria tutingira tucokerere tondu ni uhoro mugirie kira tureka ndiko gitagari kuririkana maundu macio gekikaga na hau kabere ukona kiuria kana woni nyandikira page Facebook page yakwa njitagwo Njoroge wa Githinji na kaita kangi thikirira tuhingurire thimu nigetha turie urie ciuria igiri ithatu cigie uhoro uyu wa irua ria airetu tukeria kugacirithia unduire witu airetu ari marikia kuhika marikia kurua maikara kaigana ati kana itondo ironeka tari yakoragwo itena ria mwisho ria kugimara mundu kugimara hari muiretu kugimara nginya ria gitikania kugana mucii wake muiretu arua ri na gatahingurirwo uhiki tondu riu ona akihona ri na hiuhirio akigia na hinya ri hihi ta thutha wa mwaka umwe ukuigua ati ni ahika arwa miaka 15 kuri maikaraga kuringana na wendi wao ona mundu agakinyio miaka 17 18 riu kuma arua hau ri ni tahingurirwo uhoro hiki na koguo tareka tucokeru haria matanathie kurua na hihi ni kwari no uhoro cio wa mundu kuona mundu munini kana tatakinyirite gikonda narua muitumia hindi ya tene ati koguo hari muiretu angeragire kurua ri ni agaga maundu make ni mahinga goka na he undu atangika kata kuhika miaka ya tene ndangihikire atari muru ngiura
kora Ndũngĩorire? ũgũkĩũra ũthiĩ naku nĩ ũĩ ciana icio cia tene ciarĩ njathĩki mũno ona ũngĩathire ta rĩu mwendane na mwanake wĩ mũirĩtu rĩ tondũ harĩ nĩ gwathiaga gũgagĩtuĩrio ka nĩ ũgũthiĩ ũkĩriboti kũrĩ mamiguo ukiuge ati ni mwendanite na mwanake muna nake mwanake agakĩthia kariboti kwao hari utuiria wari mhogokaga munene muno wa family ici cieri kana muiritu no mahikanie na mwanake uria muhirigo uria kana ni hikanagia nyumba iria kahi ni marwaraga mirimu ta ya kuguruka kuri gikoma kiria wona gikware ukikoma mundu akeruha macigo ni kahihi ni maiyaga kungikinyire handu muiritu atuike matingigura na mwanake uria muiritu ucio ndangihika ku ucio ni wathiki wari munene muno mwanake uria kungiatuikire ndangihikia muiritu uria ndangiekarariria aciari tondu wathiki wari munene muno hindi iyo na riu ri wona ukurothie kukwanja ndothi uikara kwene we mwanake tanjira atiriri nduri na mburi ciaku wora ukaguranirwo no we nae muiritu athie kwene ugaikare gutiri mundu ngiagwitikiririe koguo hindi yo tene no mwaka muiritu angiaruire ihe ciatemagwo andu othe meroreire nginya ciana nginya atumia na iretu na athuri airetu matemagirwo kana monanaga na rwenji meku airetu mathie mambata haria maruagira hetagwo maumarui hetagwo itiri-ini ni ndaruga uria maragwo raini na makarirwo mathakwa magagiikarira riu andu aya angi othe mameroreire makoragwo na kianda andu ariku acio kinya ciana icio iria ikirine na nene titwana tunini na atumia no hatiri mundu rume makoragwo makoragwo meroreirwo ni atumia na iritu aya angi na no muhaka muiritu ndangiaririre ona hende mainaga utuku rigu ri ni mainaga maugaga ngatemwo theke ni oragio ugatemwo utheke kana ugatemwo uibie miromo riu akiuga ati agatemwo atheke na kauga ithuĩ tutiriraga ni anga mwana wokire na nyina no igwe riu nyimbo ici cio tu nitagutemana nginya haria ujiria riko koguo no muhaka angeumirĩirie rwenji haya ndangiarĩrire na arera riu ningi nethukiria ritwa to ni acamba tondu ihe ciakihoyaga kihe gikenda kurua gĩathi yakwe mama agakamwira atiriri mama ni ngwenda rutha mwiritu mundu athi yakuhe rutha no kwenda kurua gwetete ndauga atiriri muire o mucie o mwana ri kana igongona ria thakame rikirutwo ri ni aciari ni mendaga kumenya ka kuri gathina kangikorwo kuo tondu mwana ucio ni angiaurire muno kungikorwo gwi gathina ni angiagire kuhona na ihenya kungikorwo gwi gathina koguo mbere ri nyina muiritu ri ni endaga guthie kuri amuru wa nyina muno kuhoya kirira egwiciria ka kuri undu ungituma mwana wa akona thina na still mwana ni angionire thina ure muno kagana age kuhona angikorwo mutiri wake ni mundu wa githi akonda muthambia wega kana akorwo ni amutwarira thahu no gwacoka gugacokwo mucie na undu ucio gatuirio na gugagikwo magongona maria mekagwo ni undu wa kweheria thahu ucio no mwanake ni athiaga kuri aciari ni mathiaga kuri mama we nigetha makaruta mburi yetagwo ndonyamatu kuonania atiriri mwanake athie kuri mama mwanake ni wathiaga kuhoerwo irua muno na gukarutwo mburi ya ndonyamatu ni undu wa mama we ri ndui mama wa mundu ari bata muno na akoragwo ari bata na miena eri ona kuri muiritu ona kuri mwanake na neragwo ni atumaga ni wagwatie ciana ruhuho kana thina koguo nikio mama aragirio wega muno riu uria muire mwanake arutirwo mburi ya ndonyamatu ri mama ucio ni wamenya ni ari mutaraga muno tondu gutonyo matuti gukiheo kirira muno mundu ucio yagwari na ndugira kana ni mutonye maturi ni mundu uri hetwo kirira na akaigua koguo ri mundu uria warutagirwo muno mburi iyo ni mwanake no na muiritu ri no agithiaga mama ni angiaheanire mutumia wake akamutire na akimutaraga no muiritu ndari na thina ucio wa kiria wa kuritirwo wa kuheo rutha uguo no mama no heanaga rutha agakihe nyina kakiuga ndari na uru na gatwira mandagethuri riu ri tondu wakire undu ira wa tene na ni undu ira muhetuke ni mahinda ri niki ungenda tue kuma kwa irua riu ria airetu turi tha ici teithia iritu ria mekuo tha ici airetu aria mari ihinda riri miaka iyo ya kuma riu miaka 15 uguo ri riria iritu anake mararua ri makwenda nao magie na andu akumatara
ona ne mathiaga kiganda ya gwikwo counseling utarwo kwaririo muno monio uhoro wa gukorwo mari na anakeri kana uhoro wa guthie kugea na tana mwanake miaka itana kinyari thino riha no ria bataire guginyita na kiria mwana ndagutweka ndakariria mwanake ni mari aranagiria no magakorwo ari handu atabataire gukiria itheru ya gutweka ati ni mari gia uratana mwanake na makomanie kahinda gatari ga kinyu ko hiki tondu waigwa muiritu uria watene gathirange hikaga gathirange tiga no aria tugire riu mbura maturito matiakaga gari na no igwa nao mabatithagio kinya maritwa ri ni undu mara mari ucio na agacoka ndakahiko iki mutheru tondu kaingi marigagiriria kuhikio ni athuri kana andu angi andu aria matakoragwo no gima fiu mundu uria iragwo ni atigairie wacaragirio mutumia tondu na riu makiri orokuo iritu acio macoka kuhikio ni andu tacio koguo riu ne iritu itu tumatare muno meterere kahinda ga kuhika gakinye mundu ni athome athie kanitha-ini ni agi urata na Ngai na urata uria makugia na mwanake ukorwo ni urata mutheru o agotarana o agwikenia kwaria to ni arika no tu woriri eketro ndumiriri andu marandika na ciuria na ndirahingũria nyia kwa ya thimu kiuria gyaku no nyende gukioya namba yako ya thimu ni 0706535353 kana 0706525252 na ugituma kiuria nginya kugerera Facebook page yakwa njitagwo Njoroge wa Githinji ndirona ni mutumite ndumiriri goko thini wa studio na reke ndicirore nigetha ngeigwe nawe urakiuga ati uhoro wigie uhoro wa airetu Njoroge toria atiriri kou ni augire ati airetu ni maceragira mwanake na nikio thingira wakagwo haraihu na mucie kwao ni kuga mationanaga kimwiri kimwana ni giakagirwo githuno thingira ke thono kiu kia mwanake ri mauma ndaci ni mathiaga ndaci na ndaci cio ciaragirio ni anake ni nguite uguo riu ni mambiriirie kugia urata tondu magigethia uguo matironana na wendo neke tuge uthiaga na hindi yo makeina ri ukona muiritu ni mwanake ni agukaga kiuria muiritu no unyinie na magikeina ri no mariaria ni marikinya kwendana ni marirarania ni mathiaga ni maheagwo rutha rwa guthii kurarania na mwanake ni agia na mutiri ni no mwaka kwa hawete rutha na aria na wanake ri riu atiriri muiritu okaga kwira atiriri hi ni maitu ndenda kana mami ndenda guthii kurarania dashi yari dashi na riri uhoro wa kurarania ucio ni wawikaine atiriri ni kuri kugwatania nyondo na riu ri ni ahetwo uhoro tondu no kuri kinya stage ya kuhena kugwatania nyondo ri muiritu ndarikiuga ndakuinuka aca muiritu ni akuga ndakuinuka ni ndirauga na nio ni ataritwo uhoro wa kugwatania nyondo koguo mathi ndaci muno ri ni mararania ri ona mwanake ni ararana na iritu ri kana atatu ri kindu kiria mekaga no gwikenia na nyondo anake acio no ndikatuoka kuoga ga thiini ka mwengu mwanake ndangiahutirie na muiritu agithie kinya ni ohagwo kinya ona ukono muiritu ri ongi kana mumurugamiriri ni wocio mutiri kamwengu kauga kanyitio muno na mwanake nake wa mitugo mega ndangiahutirie no nyondo ni ahetwo thutha iro gwikenia na nyondo haya ni wega muno muthiri we George Robert one ndamuona araiga atiriri ugucene mwe George Robert araiga atiriri muru wa Githinji muthe mwina mutiri muge muno ndamuthikiria ndamwenda makiria ni arake na muno nikirira kiate nakio ngogipita nake araiga muriega ngwendaga gucomment ati ona kuria nduriri cikoragwo ikiriria ciana cia airetu nginyagia umuthi uyu no rugo gicio ucio ni atikira te uhoro ucio ni muhetuke ni mahinda na kaide ngiriti na ni no ndimere fiu kono kuhoteke ni matarwo mathie magitigaga undu ucio ti mwega haya thengi muno nderecia nyire njega muno undu Sami wa Samteke na Ikuru nyina wa Ryan araiga ngegeria maito cio ni agenagia muno riria egututara o kahora undu ni mathiaga magarurire kuringana na mataro andu ni mathiaga magarurire ni kuringana na mataro maku na Ngai akurathime we araiga ati aratiroga ekure mwana wa Kirisho thengi muno
Pem poa uraiga ati ni tokoro twathoma kani zilizopendwa na kiraiga atiriri tajiriria mutarania atiriri mundu agiye wikara kahinda kaigana atia atanahika mwiritu ikara kahinda kaigana atia mena ndugu mathondekaga ndugu kahinda kaigana atia atanahika kuringana na unduire witu ati kahinda kanene muno mamenyana ri twabe tuge riu mamenyana na mwanake uge ni arenda muiritu ri nake muiritu aigwe ni aramwenda ri kindu ta miaka 15 16 ciana cia tene ciekaga tene muno kana na miaka 10 ndeke ndige kuweka 18 to maru mateikaraga tukinyire riu hau ta miaka 18 ri kahinda kau na mamenyana wega ri na kinya ni undu magathie riu mwanake athie riu kwa muiritu na twike tone mathiaga gucera muiritu ni athiaga akera nyina ena mugeni na mwanake o magathie magacera kwa muiritu nigetha mwanake agakionwo mwanake nake ni athire akiuga kwao hindi no ya gutwiriria ri no maragwatania kinya ngwatio to ni mendaga mamenyane biu oko ni muiritu riu mwanake ndakimenywo kwa muiritu nake muiritu ndamenywo kwa mwanake ona gutiro ndi uri urambiriria wa uhiki no gutwirania maratwirania buthi kiria meciire ri family ciire magathio mahota gutinda kwa muiritu makirima mahota gutinda muthenya uri ungi kwa mwanake makirima ndui ni maramenyana wona riu mamenyana wega na haga ngajari na meciire ona no hikanie ri family ciire no hikanie ri riu hau kuma miaka 16 17 ri no uhiki wa njurio riu yararagirio ogorani riu ukambiririo Lydia nigeza warajira aratiro yako ekuma Kiambu akdaroya titene airetu yako ni maruaga maruaga tene no ni miaka mithiru tiru horosheno wa hito ni wathirire haya mundu gwitwo Murogu wa Kimari no tuge kwaga kurua nigucungiriria mitugo eno kwaga mitugo ta kwanika njaga kwaga kuhika andu kuhikio ni ndurire iria maithe maito magiritie airetu kugia na ngwataniro na aria angi na andu athomu maronwo tari agima gukira aciari ao na matingitarika na hi okitweheria horo wa rwenji tuge atiriri horo wa kwaga mataro niko kuratuma mitigo teno yoneke muno tondu riri ona ungithoma ri kuri hindi njoroge ungituika munene kuruga aciari aku aria maguciarite ukimenya nio makurehire thina no maikuhe uturo koguo kiria ni ndira insist muno ni mataro ona ko thomete kinya hana mbere wihumbe wega tondu ria ahumbe tukuo tukinyete iguru ria iruri wonanagie mwiriri ciero ciero kenda de ciete uguo ciero urenda kuonia andu aria muracamania nao atia na muno arume no ko ni mundu rumeri mundu akiri uri ombitwo ri riria wamuthiira njaga ri urenda kumuonia atia ithe we mwene tiwe wamuonia ati kuri undu urenda andu ni mehumbe wega andu ni macoke maheane gitio mwanake na muiritu na metanirire ona mari urata makahikanio hiki mutheru tondu na ni mahetu kahinda kanene muno ni githomo uhoro wa kwaga kurua ri tiguo uratuma mitugo ikorwo iri ho miuru uhoro wa mitugo miuru kana no ko ni horo cio wa gukomania ri umaga kiongo kia mundu hakiri ni uria weciria tondu na rero githire njaga ri nuthu ri wina meciria moru thiini wa tondu tukiaria mari kurua tiko kugimara kugimara ni meciria no gima umaga meciria-ini thengio muno koguo matarwo na ni ndamatara ndamera kurua tikuo gwatuma mundu agimare iyo ni stage yari ya mugikuyu na ithu tondu tuticoka na kuuri reke tugimarie ciana citu meciria mundu ni athikiririo ria rerwo ni nyina na ithe na mundu na ni agikoragwo na role model yake muno mundu ucio endete muno na gagika wega ri nyambe njuge ta muciari wewe njoroge ri mitugo ria ekirwo ni thoguo ria wonaga thoguo agika ri muno niyo warumirire tondu muciari ni gicicio kia mwana nake muiritu ri mitugo ria onaga kuma ari munini nyina agika ri niyo ekaga umuthi koguo turi aciari na ha ni njokagira muno ri we ni wabataire gukorwo rikionereria kia mwana na uria amwira ni ariguaga to ni agutite ciana itarwo na ni ndarega uhoro wakwa wa kurua tiguo uratuma airitu magie na mitugo miuru ni kwaga kugimara meciria na mundu kwaga kumenya ni ati areka na kwaga kumenya uhoro uturo wake wa rucio wega muno hindiria maina wake na ndeko inaga ri uririkanirie uhoro wa ngogoyo wa njira wicandiki wa ngogoyo muno ni ndauma kanitha ngogoyo ri akiri hata mwire ndauma kanitha
ndauma kanitha na muiretu wakwa ore hau ona no ndirikanagia ngikone umire mbere anjuragia nĩũrathikĩrĩria ngogo ya Kamau Akang'ethe ngamwĩra ndĩrarĩa tũirio haha metha-inĩ no gũthikĩrĩria na nyumaga ho thaa 10 mĩrao yahurwo na ndatiga nĩ yakũra ũguo narĩ maitũ nĩ igua nĩ yakua ya nĩ ngenaga mũno tarĩ nyĩmbo icio ikũinagwo nĩ Maina rĩ niĩ no ndinde haha ndĩcithikĩrĩria nyĩmbo ciaku naniĩ okorwo tũtirathiĩ mĩcemanio ya atumia kũrĩa tũthiaga kanitha rĩ niĩ ndainũka hingũragĩrwo Inoro by the way niĩ kuma Inoro rĩambĩrĩrio ona ndoragio no kairĩtu kau gakwa ngerwo atĩrĩrĩ mami ndũrĩ rito riganĩrwo nĩ Gĩkũyũ nĩ Gĩthũngũ niĩ ndũraga Inoro ningĩ ũrĩa ũnjoyaga nĩ Kamau Akang'ethe Ngogoyo akĩthambagia ngari yake na maĩ ma Nino Nino nĩ agacera wega na arĩ rangi wa mbeca agagĩthio kũrĩa akauga kũrĩa ugaga rĩ uga akaigĩrĩrwo mbere nagekĩrwo maboga wega nĩndatũire nyendete mũno kuona Kamau Akang'ethe na maitho koguo rĩrĩa ndokire gũkũ ndakenire mũno wa mbeca tondũ nĩangenagia mũno asante sana ndiye kĩũria ũrĩngĩka no gũkindĩra ndeto iria wauga atĩ kũgimara tikĩga nĩ meciria motaro macio watũhe nĩ mega mũno atĩ tũgimare meciria maitũ rekei tukorwo tũrĩ andũ mena mĩtugo mĩega nĩgetha tũhũrane na mathĩna maingĩ marĩa marĩ mĩciĩ-inĩ itũ matũũra-inĩ maitũ ona thĩinĩ wa bũrũri witũ ciugo icio nĩ cia goro mũno no ndũthiĩ na mbere mũno tondũ niĩ kinya ndathiĩ ngari-inĩ no ndĩrona mĩtugo ya ciana ngaigua tha mũno harĩa hothe ndathiĩ ndĩrona mĩtugo ya atĩ okorwo nonokorwo nĩ mwanake na kana mũirĩtu ndangĩherera mũthuri mũkũrũ kana mũtumia mũkũrũ gĩtĩ-inĩ ona aria ũkaigua atĩ mũthuri nĩ amũcokeria kiugo mwana nĩ acokeria mũthuri kana mũtumia kiugo kĩũru na nĩkĩo njugaga haha ngauga niĩ gũtirĩ handũ itathiaga ngĩhunjagia ndona mahĩtia kana nĩ ngari-inĩ kana nĩ stage kana nĩ kũthire ta rĩu nyambe ndĩmwĩre tũtanahinga niĩ ndĩrathire Wanjohi mathiko Wanjohi no na kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ gwĩtagwo nĩ Nyandarua Karau kũndũ kĩrĩma-inĩ kũndũ kũnene mũno na twarĩkia mathiko rĩ andũ anini anake na airĩtu ahiki weme na twana twao mwanake ũmwe akĩnjũria nĩ atĩa matiũĩ ngeithi icio cia Ũgĩkũyũ ngĩmwĩra arehe gũkũ ngwĩre ngĩkĩmuonia ngeithi magĩkena mũno akĩnjũria ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkoragwo Inoro-inĩ nĩ ũthiaga Inoro-inĩ ngĩmera nĩ thiaga ũthiĩ na mbere na Ngai akũrathime tondũ ũtũhete maũndũ mataro ithuĩ tũgacenjia ta rĩu niĩ ndĩ ũmwe no nĩ my brother ũrĩa nĩ mũratawe na marĩ na atumia ao na nĩ tũcenjetie mũno na nĩ tũrathiĩ tũkĩhunjagĩria ciana iria ingĩ tondũ noho tũretuĩka andũ na andũ a bata koguo program ĩno yanyu nĩ ya bata mũno na Ngai amũrathime thengiũ mũno mahinda matingĩtwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere nĩtũraigua to director aratwĩra mathaa maitũ nĩ mathira na nĩma nĩ mathira tondũ rĩu nĩ thaa icio wake nĩ na ndagĩka 8 nĩ tũkĩrĩtie na ndagĩka 8 tũgĩkorwo tũkinyĩtie na ndagĩka icio ciothe na thengiũ mũno director nĩ gũtwĩtĩkĩria tũtirihe ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkũroraga ũhoro wa Irua